Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu, mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi akoretwo agũmĩirwo nĩ cira igoti-inĩ akĩrĩkana kũhũthĩra maratathi ma maheni ma gĩthomo gĩake. Kũringana na rekondi cia mbunge ya bũrũri, Sudi erĩkanĩte gũkorwo arĩkirie kĩrathi gĩa 8 mwaka-inĩ wa 1998 thutha wa gũthomera mwaka ũmwe cukuru-inĩ wa Olympic. Mwaka wa 1999 nginyagia mwaka wa 2002 gũtirĩ na mũtaratara wa kuonania mathomo make ma secondary. No mwaka wa 2003 nginyagia 2006 Sudi erĩkanĩte gũthomera cukuru wa Highway. Nginyagia hau, kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC nĩ yugĩte maratathi maya ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ ma maheni. Kumana na rekondi cia NEC, Sudi ndekire kĩgeranio gĩa KCSE cukuru-inĩ o yothe mwaka-inĩ wa 2006. Oho, namba ĩrĩa ĩrĩ magũrũ-inĩ ma marũa make ti ya cukuru wa Highway, ĩndĩ nĩ ya cukuru wa Parklands. NEC ĩthiĩte na mbere kuga mwaka-inĩ wa 2006 gũtiarĩ na cukuru yetagwo Highway High School ta ũrĩa certificate yake yandĩkĩtwo. Can you be able to authenticate that this Rekondi-inĩ cia mbunge, Sudi erĩkanĩte arĩ na diploma kuma cukuru ya mathomo ma ũrũgamĩrĩri wa wonjoria KIM, mathomo ma kuma mwaka wa 2007 nginyagia 2008. Rekondi cia KIM cirauga mathomo maya moyaga ihinda rĩa mĩeri 24. you do confirm that you are out of that? Igoti-inĩ, ũrĩa warĩ mũruti wĩra wa KIM John Matseshe agĩtarĩria atĩ Sudi ndeyandĩkithĩtie ta mũrutwo cukuru-inĩ wa KIM. Matseshe agĩthiĩ na mbere kuga namba ĩrĩa ĩrĩ magũrũ-inĩ ma certificate ĩyo nĩ namba ya mũrutwo ũngĩ wa tene cukuru-inĩ wa KIM ũrĩa marĩkirie mwaka-inĩ wa 2009. Cira ũyũ ũgatwarithio na mbere tarĩki 17 mweri ũkĩte mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaũra.